Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ mwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũteti mwĩna Jonyo seneta wa kũrĩa Murang'a na Kamau wa Kang'ethe. Rĩrĩa twaria maũndũ mangĩ matiganĩte, maũndũ megiĩ ũhoro wa bũrũri wĩ wothe, na mũno acirika arĩa arũmĩrĩri a kanitha wa PCEA guothe bũrũri-inĩ wa Kenya. Mũthĩ na mũtongoria wa kanitha ũcio ũgwĩtwo Right Reverend Thegu Mutahi. Tuko tukirora ũhoro wa itemi rĩa kanitha bũrũri-inĩ na nginya mĩciĩ-inĩ itũ, na mũthenya wa rũciũ makĩharĩria nĩ ũndũ wa gũkindĩrwo ta moderator wa 24th General Assembly ya kanitha wa PCEA. Tukorwo nake na tukĩaria maũndũ macio na agĩtwĩra nginya ũhoro wa igongona rĩu maharĩrĩria mũthenya wa rũciũ makĩria andũ a kanitha wa PCEA. No nĩ kĩrĩa kĩangenia nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Right Reverend Thegu Mutahi akunĩrĩirwo kũrĩa kanitha-inĩ wa Ngemwa PCEA. Andũ a Ngemwa geithĩkai, Ngemwa nĩkuo njiarĩirwo na nĩkuo ngũrĩire, koguo ndamaka mũno kũigua atĩ wakunĩrĩirwo kũrĩa gwitũ mũciĩ kanitha yaku mũciĩ, tondũ ndagĩthomagĩra Ngemwa primary rĩ, na kanitha wa Ngemwa ũrũgamĩrĩirwo nĩ kanitha wa PCEA. Nĩ wega koguo nĩ na history nene mũno na kanitha ũcio wa PCEA. Karibu sana. Asante sana. Nĩ ndakena nĩ gũkuona ũhoro waku. Ndĩ mwega mũno, Jesu nĩ mwega, nĩ anjikarĩtie. Amen. Ngagĩkenera mũthenya ũyũ tondũ nĩ kĩheo tũhetwo nĩ Ngai. Nĩguo. Ona gũkĩgĩa na mweke ũyũ gũkĩnjĩta githĩ ndirakĩigua ngenete mũno. Nĩguo. Nĩ tondũ bũrũri ũyũ ndũkĩagĩte andũ aingĩ mangĩtwo. Gwĩtwo nĩ ngũigua nyihĩte. Karibu sana. Ithuĩ nĩ tũranyiha nĩ gũkorwo na mũtongoria wa gĩkĩro gĩaku gũkũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ĩno rũcinĩ. Reke ngũhe kanya gakambia ũgeithie mwĩroreri o harĩa hothe arĩ. Mwĩroreri nĩ ngwenda gũkũgeithia na ngeithi wendo wa Mwathani agocwo. Mũthenya ũyũ nĩ mũthenya Ngai atũhete, tũkũmũcokeria ngatho nĩ gũkinya mwaka wa 2024. Rĩu tũ mweri wa kana, ũguo nĩ kuga mwaka nĩ ũrathiĩ. Ngai nĩ atũtugĩte na motugi maingĩ mũno. Nĩ mũramenya nĩ kwĩna mbura ĩroira, na mbura ĩyo nĩ ya kĩrathimo, nĩ tondũ rĩu mĩgũnda itũ nĩ kwagĩra na nĩ tũkũgĩa na irio njiganu. Koguo rekei tũgĩe na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Kiumia kĩa ira April 7 kana kiumia kĩa mbere thĩinĩ wa mweri wena, kanitha witũ wa Presbyterian ĩkorwo wĩ Thanksgiving Sunday. Twambe tũcokerie Ngai ngatho nĩ mawega marĩa twĩkĩte. Koguo mwĩroreri, nĩ njũĩ wĩna ngatho nyingĩ onawe. Ũngĩrora na thutha ona ũtegũtara kũrĩa ũtirũkĩte, kwĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ ũrĩa gwĩkĩte. Ona niĩ ndĩna ngatho nyingĩ, ona gũkorwo twĩ haha kĩroko kĩa ũmũthĩ tũkĩonana tũgĩthikanĩrĩria nĩ kĩrathimo kũrĩ Ngai. Koguo geithĩka na Mwathani agũtindie wega. Nĩguo. Rĩu nĩ koretwo wĩ Right Reverend kana moderator kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ, tamu ya mbere nĩ yathira. Nĩguo. Nĩkĩ ũngĩrahĩra kĩa mĩaka ĩtatũ Reverend Thegu Mutahi? Rĩu mũndũ wa gĩthĩnji ũndũ ũmwe ingiuga nĩ atĩ twaingĩrire General Assembly ya 23 mwaka wa 2021 April, na twaingĩrire ihinda rĩarĩ iritũ mũno tondũ nĩrĩo COVID yakoretwo hingĩte maũndũ na njĩra nene mũno. Rĩu General Assembly ĩrĩa tũkagĩa nayo rũciũ tũtingĩagĩire nayo hĩndĩ ĩyo, nĩ tondũ andũ matingĩetĩkĩrio magomane marĩ andũ aingĩ, na ĩyo yarĩ ya mbere kwaga kũgomanwo kwa ũingĩ. Koguo in history ĩyo nĩyo General Assembly ya mbere gwĩkwo ĩhinge mũno, tondũ ona arĩa mokaga ta arĩa magoka rũciũ na mekwambĩrĩria gũka ũmũthĩ maikarire kwao, marũmagĩrĩra na mitandao, ona voting iria ciĩkagwo mekaga na mitandao. Koguo nĩ twaingĩrire ihinda rĩtakĩrĩ ihũthũ, twĩkĩrĩte mask, tũgĩsanitize, tũgĩka social distance, maũndũ macio mothe marĩ kuo. No kahora Ngai no tugi wake, bũrũri nĩ wathiire ũkĩhingũkaga na tũkĩanjia rĩu gũkĩruta mawĩra maingĩ. No nĩ gwakĩrĩ moritũ maingĩ mũno tondũ kwarĩ na ikuũ nyingĩ mũno, nĩ tũtigĩtwo nĩ atungatĩri aingĩ mũno, nĩ tũtigĩtwo nĩ endwa atungatĩri, nĩ tũtigĩtwo nĩ athuri a kanitha ona members. Koguo rĩarĩ ihinda rĩtakĩrĩ ihũthũ kwambĩrĩria gũtungata. No rĩrĩa bũrũri wathire ũkĩhingũkaga, kwĩ maũndũ twathire rĩu tũkĩambagĩrĩria kũriũkia marĩa hihi tũngĩahotire gwĩka kwa ihinda rĩu. Ũmwe nao he ministry yarĩ ya PCEA ya tene mũno yathirĩte, yetagwo ya tent making. Tent maker nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ndandĩkĩtwo nĩ kanitha, no nĩ mũtungatĩri, nĩ atungataga. Ũhoro ũcio warĩ kuo, no rĩu nĩ wahanĩte ta wacoka thĩ. Nĩ twahotire kũũcokia, na kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na andũ marathoma twarikurutire hĩndĩ ĩyo, na arĩa nao mathomete already nĩ tũmatũmĩte thĩinĩ wa institutions kũrĩa mararuta wĩra, marĩa aruti a wĩra kũu. Ta rĩu kũrĩ nurse kũrĩa Thika level 5 hospital, kwĩna andũ arutani, kũrĩ gwa thigari, kwa jeshi. Rĩu ĩyo nĩ ministry tũrona nĩ njega mũno tondũ ona angĩkorwo no twagĩrĩirwo kũhunjĩria acirika itũ arĩa me kanitha-inĩ, nĩ tũrĩ na andũ angĩ marĩ mawĩra-inĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkinyagĩra na ministry ĩyo hunjia. Koguo ministry ya tent making nĩ twahotire kũmĩcokereria. Ningĩ university itũ nĩ yakoretwo yaheo chata o mũico-inĩ wa mwaka ũcio wa 2020. Koguo 2021 nĩ twabataraga gũthondeka organs cia gwatha university kana cia kũmĩtongoria. Na ũhoro ũcio nĩ twahotire gwĩka, nĩ twagĩrĩire na board of trustees, tũkĩgĩa na board of management, tũkĩgĩa na VC mwerũ, ona management yothe ya university. Macio nĩ maũndũ marĩa ingiuga na ihenya mũno twekire kuma harĩa tuoire
ikereka rĩrĩ rĩa 23rd General Assembly. Ningĩ thutha ũcio nĩ tũhotete kuongerera ma presbytery tũgĩingĩra ũtongoria-inĩ presbytery ciarĩ 57 rĩu twĩ 61 nĩ tũgaĩte kũrĩa Pwani gũkagĩa presbytery ithatũ na ĩrarĩ ĩmwe, nĩ tũgaĩte mĩena ya kũrĩa Laikipia tũkagĩa na presbytery igĩrĩ, nĩ tũgaĩte mwena wa Nairobi kwarĩ Nairobi East rĩu kwĩna Nairobi South. Ũhoro ũcio no wonanĩtie na parish nacio ikagayo na njĩra nene mũno, koguo nĩ kũgĩte na ũkũrũ na gũkũra ihinda inini mũno kuma twaima ihinda rĩu rĩrarĩ ho iritũ mũno. Na rĩu nĩ ũraingĩra ikereka rĩaku rĩa mũico rĩa kerĩ na rĩa mũico rĩrĩa mũgakorwo rũciũ nĩguo mwĩna General Assembly ya kwanjĩrĩria rĩu ya 24 na nowe ũgũkorwo ũgĩtongoria. Nĩkĩ mũratanya gwĩka within the next 3 years thĩinĩ wa 24th General Assembly? Wa mbere nĩ tũretiria ũhoro kana nĩ tũrenda gũkinyĩria mũno ũhoro wa gũkũria andũ aitũ kĩroho, tondũ kanitha ona ũngĩgĩa maũndũ maigana atĩa andũ makorwo me dwarf cia kĩroho gũtirĩ ũndũ mũgĩkorwo mwĩkĩte. Kwoguo program cia gũthomithia atungatĩri, program cia gũthomithia elders nĩ tũkwenda gũci enhance mũno nĩgetha makorwo me equipped wega, magĩthiĩ wĩra-inĩ magakorwo nĩ andũ mahagarĩtio wega, manoretwo wega nĩgetha mathiĩ marute wĩra ũkũgĩa na maciaro manene. Kwoguo nĩ tũkũgĩa na training nyingĩ makĩria, nĩ tũkũrecruit andũ erũ agũthiĩ ũtungatĩri-inĩ tondũ nĩ tũkoretwo na shortage nĩ ũndũ wa ũguo ndoiga nĩ kũgĩte ikuũ, nĩ kũgĩte subdivision, nĩ kũgĩte retire. Kwoguo nĩ tũkũgĩa na recruitment ihinda rĩtarĩ haraihu, tũ recruit arĩa mathomete theology na no moke mateithie thĩinĩ wa ũtungata nĩ ũndũ wa kũnyihia shortage. Ona tũ recruit angĩ tũgũtũma cukuru mathiĩ magathome nĩgetha maharĩrio nĩ ũndũ wa gũtuĩka atungatĩri. Ona no tũgũcoka ningĩ tũ recruit andũ twĩtaga chaplains. Nĩ kũrĩ andũ aitũ me institutions na nĩ metĩkĩrĩkĩte nĩ marutaga wĩra wa ũtungata kũu thĩinĩ wa institution ta njera ona universities, na nĩ metĩkĩrĩkĩte amwe acio nĩ mathomete theology. Nĩ tũkũkinyũkia ikinya rĩa kũmarecruit nĩgetha tũmarũgamie kũu institution icio marĩithagie andũ a Ngai. Karibu sana na nĩ njũĩ ona mũrĩ kanitha nĩ tũgũcoka twĩre ũhoro nĩ gũtwĩtĩra igongona rĩu rĩa mũthenya wa rũciũ nĩ St Andrews rũciũ kũhe kanya kau twĩtĩre. No ona mũrĩ o kanitha wa PCA na nĩ kanitha mũnene mũkorwo na members hakuhĩ milioni 4 gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Estimation itũ nĩ milioni 2 nginya 3 na no magĩkorwo mongererekete tũtikĩrĩka gwĩka census njega. Correct. Institution ĩno rĩ nĩ rĩ uge wayo nginya ũrĩa maũndũ maratwarithio ma bũrũri na tondũ we nĩwo marũgamĩrĩire rĩ ũrona bũrũri ũgĩthiĩ atĩa Right Reverend Thegu Mutahi? Wa mbere tũngiuga bũrũri witũ nĩ bũrũri mwega ũrĩa kwerirwo nĩ arĩa marehire ũhoro mũtumia wetagwo Nyamacaki oigire Ngai nĩ ahete Gĩkũyũ bũrũri mwega. By Gĩkũyũ tũramini even the entire Kenya atĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ bũrũri mwega mũno tondũ imera ciaguo nĩ imera njega, rĩera rĩakuo nĩ rĩega. Andũ arĩa manathiĩ Rũraya nĩ mwĩ nĩ kũgĩaga heho andũ magathira nĩ heho. Andũ arĩa manathiĩ mabũrũri marĩa twĩtaga developed nĩ mwĩ nĩ kũgĩaga ũrugarĩ wa sama ũgakĩra. Ngai agĩtũhe bũrũri mũthaka mũno, bũrũri ũrĩ ũrugarĩ mũthime, ũrĩ heho thime, rũhuho rũthime, bũrũri wĩ maĩ na coro maingĩ, bũrũri ũrĩ ũtonga mũnene mũno ona ũtonga wa andũ. Na koguo kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere gũ celebrate. No na kũhana ũguo rĩ ithuĩ ta andũ gwĩ kũndũ tũmismanagĩte bũrũri witũ, na koguo ũgakoraga atĩ kwĩ maũndũ tũtareka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũgakoraga akorwo nĩ ta ciana citũ nĩ tũraremwo nĩ gũcirera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ twarega kwerengeria youth na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ona youth nayo ĩkona nĩ yoima wega-inĩ wa Ngai ĩkaingĩra maũndũ-inĩ. Wathani-inĩ nakuo ũgakora kwĩ moritũ maroekĩka. Ta ihinda rĩrĩ tũkĩrĩ nĩ tũramenya kwĩna ikuũ nyingĩ mũno cia barabara. Iroka nĩkĩ? Nĩ tondũ we na niĩ tũhũthagĩra bara, nĩ tũrahũthĩra bara ũru. Mũthii wa magũrũ ndarahũthĩra bara wega, mũtwari wa baithikiri, mũtwari wa nduthi, mũtwari wa ngari tũtirahũthĩra bara wega. Mogwati macio ti atĩ nĩ accident, nĩ ithuĩ mĩtino nĩ ndirũ tũrecarĩria. Ũrĩa ũngĩ ũgakora atĩ bũrũri witũ nĩ waingĩrire mathirĩ manene mũno atĩ ona rĩu kĩambĩrĩria kĩa mwaka kũrabatĩrĩrio gũkombwo Eurobond nĩgetha ĩrĩa ngũrũ ĩrĩhwo na kũroneka ta uchumi wagĩra no ti kwagĩra ũragĩrire nĩ mbeca cia gũkomba ira excite economy ĩroneka ta rĩagĩra. Nĩ atĩa tũngĩka tũtige gũtuĩka ngombo tondũ na maandĩko nĩ maregete we gũtuĩka ngombo ya thirĩ. Mũndũ agĩrĩirwo gũtigĩra ciana ciake inheritance, ndagĩrĩirwo gũcitigĩra thirĩ. No ithuĩ tũpacaga thirĩ kuma generation ĩno nginya ĩrĩa ĩngĩ. Koguo maũndũ macio ma thirĩ matiratũiga handũ hega mũno. Nĩ tũgũkena nĩ tondũ of late political bickering
kana ohoro wa ngucanio gutiri nituraigua to hora horete maandamano gutire riu maandamano gutire riu na nituraigua president akiaririria opposition leader acaririo kawira handu na riu tukona me hamwe muno ona ndironire ira prime minister former prime minister gwake mucia hostete muthuri manarua nake muno witagwo Moses Kuria na tukona ucio tari undu mwega mwega oyeni ateti mangikorwo matirarua bara ya kanua ri arumiriri ao matingirwa to nio matumaga arumiriri marue ona deputy president witu Rigathi wa Gachagua uhoro wa kure kuga riu ni akwenda kuhoya muhera ni undu wa andu aria manahitirio first family ire ya bwana Kenyatta na iria ingi ucio ni undu mwega no riri kwina mathina maingi muno youth itu ndiri wira itura barabara yendagia indo itaragurwo maikarite kuria bampu-ini metereire no kugura na itiragurwo andu acio nio macoka gutuika criminals drugs ikaingiha bururi uyu na njira nene muno koguo twina iriro itiganite ona tugitaraga irathimo kwina wira twagirwo kuruta ona githinji haya tondu ngoragwo haha every Monday ngoragwo ngarĩrĩria ũhoro wa mĩciĩ itũ ona mĩciĩ mũtungatĩri ndĩrathiĩ wega ni uhoro wa ma mĩciĩ ina mathina maingi muno tondu uria andu manyitaga akori muthuri agia muciĩ akamenyera muciĩ wake mutumia ahika akamenyera muciĩ wake riu andu matukite very casual uhoro wa kugia na mĩciĩ ukona muthuri ena muciĩ na araikara tatari ukona mutumia ena muciĩ araikara tatari ukona riu nginya ciana parenting iria ciagirwo ni kuheo itiraheo gukagia mawaganu maingi muno bururi uyu ukonaga riu mundu ena muciĩ no ena mĩciĩ ingi na kuu ya kando na twarume iki nginya atumia wakoraga noguo mahana nacio ciana igagituika ni ciaregenyuka tondu itiri mundu wa kumonereria thweli shuga mtoto aliyebebwa hutazama kisogo cha mama yake koguo mwana aroraga muciari na thutha akona era akinyukia aiko muthuri ndokaga muciiri aiko muthuri taroya responsibility ciake ri aiko muthuri ni muriu ri nyina nake ni mathire micemania mathiaga matukirirwo manyua nginya tucohi ugakora mĩciĩ ni raharagana muno koguo twina kieha na twina itemi nene muno ta kanitha kwerekeria andu uhoro-ini wa witikio manyitirire mĩciĩ tondu iyo ni the first basic unit thiini wa bururi no ngiririkana ati ona Jesu Kristo muhonokia witu okire thiini wagerete family-ini kundu kwarira mutumia na muthuri ona akorwo ari Ngai ni angiagiukire na kiama kinene muno aingire guku thiri ndokire na njira ya kiama kia muthemba ucio okire agikuo ni nyina mieri iria mwana akuagwo ithe ariho no akontiwe wari ithe muciari haria Jesu aciarĩirwo ri aciari ake mariho na ria monire mwana ni akuona thina ri wone uria family iri cia goro ri muthuri na mutumia moire mwana wao makimutwara kuraihu muno makimutwara Misiri makamuhithe kuo tondu mona mwana wao ni akuragwo you can see a very caring family andu mena bata na ciana riu kuri aciari muiritu kana mutumia akagia mwana akamuoya akamutwarira showe we agathie kana mwana ni arwarire kana mwana ena thina ucio nduramuthĩnia muthuri nake uria wagirwo kwa hana Jusufu na Jusufu ari na kihoto gya gutiganiria Mariamu mwene Mariamu nie ndeno wa mbere ona ndirame understand na tiganiro ndahirwo teto na kiroto ri nie tutingitwara nawe wega but he became a father mureri na tukerwo Jesu Kristo tondu Jesu Kristo ambirie ministry wa miaka 30 koguo ni kuonania kuma guciarwo gwake nginya haha mbiriria ministry ni maikaraga na ithe tondu ni tukiragwo ni arutaga wira wa mbao koguo ni urona a very responsible family rora kwa Musa wone Musa nake aciarwo kirikaniro kiria gikuru Musa nake ni wamuona uria aciari ake mena kia nake matekwenda thukio koguo ri aria twina family tafadhali mundu ndakambĩrĩria family angikorwo ni araigua ndari na hinya wa kumitwarithia very good hena kaundu kangi ningi ndirona gagiuka twina mugomo wa marigitari thaa ici na uhoro wa urigitani nona ni kuri private hospitals ni kuri mission hospitals and kuri public hospitals nginya ha mission hospital niho turarumirio twero ati nginya kanitha tanyi mwena ga thibitari cianyu no nginya mwananchi wa kawaida ndageta kwa afford uhoro wa mane ati ndi tuli thibitari ithu ta PCA ni twina thibitari ya Thogoto na ni thibitari ya tene ya BA 1908 twina thibitari kuria Tumutumu o ya mission na twina thibitari ingi kuria Cogoria na thibitari ingi nini na nini na tuge ati undu uria utumaga rimwe turi mu ni gwika full mission thiini wa mathibitari ni tondu indo iria ihuthikaga kuo na aruti a wira aria marutaga wira kuo ni marabatara kurorwo ako ni indo cia thibitari ungienda thibitari ina mitambo yothe ungienda thibitari ina ndawa njega no nginya ukorwo na mbeca na tutire handu tuheagwo favor twathie kuria kwa meds kugura ndawa twendagirio o ta uria mundu ungi angienderio
marigitari maria twandika tondũ marigitari qualified tũtingĩkĩandĩka rigitari ũtarĩ mũthomberu nake nĩ rigitari ũrabatara mũcara tũtigũkĩenda ningĩ marĩkĩgo matacio magomete atĩ mĩcara nĩ mĩagu wacoka rĩu wakora kũrĩ o magoti tũrĩhaga onakorwo no tũheagwo exemptions kũrĩ o magoti tũrĩhaga koguo rĩmwe ti kwenda tũngĩenda mũno kũhinyĩrĩria na nĩ tũgeragia mũno ona korwo no tũgĩe na program thĩinĩ wa thibitarĩ atĩ mũndũ angĩrehwo ena challenge fulani rĩ tũkagĩa na an endowment ĩgũteithia mũndũ ũcio athondekwo ategũtindĩkwo mũno otho na andũ aitũ rĩmwe rĩ marĩ kũigua he kaũndũ gatũhũ nginya arĩa mangĩhota kũrĩha nao mokaga makehitha hau akoiga ona niĩ ũrĩa mũrateithia ngania mũndeithĩria hau no nĩ tũgeragia no njuge atĩ system ya ũrigitani na to Kenya nginya mabũrũri marĩa mangĩ mothe na nĩkĩo insurance ciĩ bata system icio ũrigitani irĩ goro mũno ona kana nĩ Rũraya ona kana nĩ Amerika ũhoro wa ũrigitani wĩ goro mũno no nĩ tũgeragia kũringana na circumstances iria tũraoperate thĩinĩ wacio ndero kũgeithia nĩ mũndũ ũretwo aranjĩra ũnjĩrĩra moderator witũ kũrĩa gĩtuge mathiaga tũtirĩ kanitha wa PCA kana no mũtũhingũrĩre ka branch kũu ucio nĩ ũhoro mwega tondũ nĩ tũrĩ na presbytery itũ ĩtagwo ya Mũrang'a na kĩũria kĩu nĩ ngamoria ndĩmorie gĩtugĩ-rĩ nĩkĩ gĩkũgiria na ngwĩciria nĩyo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mission ĩrĩa twĩtaga Kangema na Kangema ĩrĩ thĩinĩ wa Othaya koguo nĩ ngũtuĩria kana gĩtugĩ ĩrĩ rungu rwa Kangema mission area kana ĩ thĩinĩ wa Mũrang'a na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũtũkĩria tũmenye atĩ gwĩ kũndũ tũkũbatara gũthiĩ o andũ no mahoe na mahingũrĩrwo andũ mangĩhoya bata no kũgĩa ona korwo no handũ thukuru mone kĩrathi magigacoka kũgũra gĩthaka magigacoka gwaka nyũmba nĩ twĩtĩkagĩria andũ mahoere kũndũ kwa ona kono kwa mũndũ mũciĩ mũndũ no ofegia atĩrĩrĩ niĩ ndĩ njorogo wa gĩthĩnji gũkũ gwakwa rĩ nĩkuo mũrĩũkaga Sunday ũndũ ũcio ũngĩtũkenia mũno tondũ nĩ tuonete kanitha ũkĩrerwo kuma handũ hahana ũguo ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana akĩrĩguo good morning moderator ndũkĩndeithĩrĩrie na ndĩna masters degree in theology na ndĩ presbyterian elder ngũcia ndo kware ndikĩo kana enda ũtuga mũtungatĩri ndĩrakiga kĩrĩa ũrenda mũthuri andũ kana nĩ mũtumia ndĩranjĩra kana wĩ mũtumia kana mũthuri na kwanyu kanitha nyinyi ingĩgeria gũthoma meciria make rĩ no ũngĩigua kiuga na master in theology na nĩ elder rĩ no kwarenda gũtuĩka mũtungatĩri na ndagweta ndoiga atĩrĩrĩ ica ikuhĩ andũ othe a PCA matege matũ nĩ tũgũtũma marũa ma kwanĩrĩra mĩeke no ũkĩmenya ũrĩa mũkiuga terms and conditions apply no nginya ĩ apply nĩgetha mũndũ atuĩke mũtungatĩri kĩendaga kana icio nĩ harĩ mĩaka ti ũndũ mũhithe wanagĩrĩrwo kanitha-inĩ nĩ harĩ mĩaka between gũkorwo gatagatĩ ka mĩaka 25 na 50 iyo nĩ mĩaka ya gũciarwo ũcoke ũgĩkorwo gĩthomete gĩthomo kĩna grade njega cia form 4 tondũ onakorwo no tuoyaga rĩmwe andũ matakinyĩtie ikĩro icio rĩ rĩu harĩa thĩ rĩrĩ nĩ tũraremwo nĩ gũthiĩ thĩ ya form 4 although tũngĩenda kuoya andũ a mission nĩ tuoyaga marĩ thĩ ya hau no rĩu ũkorwo ũkinyĩtie gĩthomo kĩa form 4 gĩthomo ũngĩthiĩ university ũthome diploma kana icio nĩ minimum requirement cia kũingĩra diploma kana cia kũingĩra degree ucio ndaigua tena masters haya mũndũ ũcio no nginya akorwo kanitha-inĩ nĩ araiga nĩ presbyterian no nginya athimwo OPC wake na OPC wake ũthimagwo na rĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ athiaga kanitha mũndũ ũyũ nĩ arĩaga gĩathĩ mũndũ ũyũ nĩ oĩkaine nĩ gatũra karĩa kao kanini twĩtaga district nĩ ahetwo recommendation kuma hau mũndũ ũcio nĩ onekete agĩtungata kanitha na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ maũndũ macio nĩ mamwe marĩa maroragwo harabu ũrĩa mũnene mũno na nĩguo mũritũ gũthima rĩ kĩndũ gĩtagwo rĩtana call nĩ mbia ũroka gũcaria ĩka nĩ wĩra tũgathikĩrĩria na matũ ma kĩroho tũkeyũria tathikĩrĩria mũndũ ũcio kana nĩ mwĩte nĩ wathikĩrĩria biũ nĩ waigua tarĩ mwĩte tũgacokania pandũ ĩrĩa kũmwĩka interview kũrania atĩrĩ mũndũ ũcio gĩthomo ena kĩega arĩ mĩaka-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire mũndũ ũcio nĩ twaigua nĩ mũndũ ũrahota kwĩha no nĩ mwaigua mũndũ ũcio tarĩ mwĩto na hau no ũgwĩre ho wagĩthĩnji no korwo maũndũ mangĩ nĩ ũgũkinyĩrĩria maũndũ maya mangĩ moima tiki box ciothe nĩ tũtikire tik twakinya harĩ tana andũ othe ũcio mũndũ ũcio oka gũcaria mbia kanitha-inĩ na gũkũ mbeca ti nyingĩ mũndũ ũcio oka gũcario nene tondũ kũrĩ andũ magĩũkaga gũcario nene kanitha-inĩ no nene nĩ gũka ti gũkorwo ti mũndũ ũthiaga kũũcaria rĩu twarora maũndũ macio wahota kũhĩtũkĩra hau hoto nĩ angĩ anini gũgũkĩra rĩu ndĩrũngũgeithie andũ aku nĩ makwendete mũno thank you andũ a kanitha waku rĩ nĩ makwendete mũno Njoroge mbe ũngeithĩrie geithĩ kana ũngeithĩrie moderator witũ wa kanitha wa PCA ũcio nĩ wĩtwo Benson Mwenda mũndũ ũngĩ ũretwo Charles wa Sabasaba nĩ wa kanitha wa PCA kũrĩa kũndũ gĩtagwo rĩrĩ
Sabasaba nä tå Sabasaba nä må rä kanitha kå nä parish ya Kaharati ya Kamahuha Kamahuha aranjä ra tarä na thaa ici maikarä te handå haretwo Uzbreeze Keno handå hetagwo kwa Gilbert mena hakuhä na ayuthi jeshi ya mujengo 15 marakwä rorera magä kenaga nä å rä a å racira rä u niä ngwenda jeshi ĩyo mä he mwä hoko tondå nona mekaga atä rä rä må ndå okakä ra rå cinä agathiä hau nginya amwe mathiaga na buraciä angä magathiä na kabirå na indo cia wä ra na iciko metereire kana no kå rä agä ra amwe nä mainå kaga marä na mungoro gå tinagä ra na amwe makainå ka marä akenu no nä ngwenda å marä rie wa mbere twä na bata må no na andå ethä nä kå menya atä ona mwathani witå Jesu Kristo atungatire kanitha å yå må ndå mwä thä tondå ambä ministry yake ä mä aka 30 agä rä kia na 33 koguo kanitha nä wagä rwo gwä cia å horo wa andå ethä må no tondå na må honokia witå arutire wä ra arä må yuthi namba 2 ndä mere atä ta kanitha twä na concern ä yo nene må no ya gwä ciria andå ethä mangä gä a na mä eke na harä a hothe tå rahota kwaranä ria na thirikari nä tå ramera tå ngä aga kwä menyerera we are sitting on a time bomb tondå andå aya ethä maingä ho bå rå ri å yå rä na matirä å ndå mwega mareka maikarä te matirä na meaningful engagement andå aya nä o macokaga kå ingä ra ndawa-inä cia kå rebia andå aya nä o maingä raga å maramari-inä nä å ndå woguo rä thirikari nä kwenda ĩcirie å horo wa kwarahå ra maå ndå mothe na nä tå gå teithania nayo å horo wa kwarahå ra å rä mi å horo wa kwarahå ra iganda nä getha andå aya mone mawä ra kå ngä kä oneka mweke teo president anakorwo agä cario na nja ya bå rå ri rä tå hote kuona andå aitå nä marathiä nja ya bå rå ri makaheo visa magathiä kå ruta wä ra mabå rå ri ma na nja kå rä a gå kä rä na security anake na irä tu mangä ona mä eke nja ya bå rå ri tå tingiuga atä maikare oro gå kå gwitå wa må ira tå rä arahå ra kahåa twarahå re macani na beniko na iria na ningä twarahå re maå ndå ma iganda kwa ihinda rĩrĩ maũndũ macio matarĩ marakinyanĩra mũndũ wena kamweke hangĩ no nĩ ingĩmoria atĩrĩrĩ andũ ethĩ ona angĩkorwo hihi nĩ kũnyitanu na gũtirĩ kũragĩra ũrĩa kwagĩrĩire rĩ ndũkeingĩrie maũndũ-inĩ ma waganu ndũkeingĩrie maũndũ ma njera mangĩtũma ũthiĩ njera ndũkeingĩrie maũndũ marĩa mangĩtũma ũtuĩke mũmaramari tondũ mweke ũngĩũka mundu uria wi njera tu okaheo na gutikaheo mundu utarĩ na good conduct koguo we omenyerere muno hindi no mweke wagite uturia witikio wihithe kanitha-ini na ithuĩ ũhoro-inĩ wa Ngai ndona aria marĩ njera tutimatuĩrĩire cira nĩ tũthiaga kũmatwarĩra nginya gĩthomo kuo nĩ tũrĩ na program itũ twĩtaga Theological Education by Extension TE na nĩ tũtwaragĩra andũ me njera magathomithio nigetha mĩtugo yagĩra na amwe nĩ moimĩte njera ona kũrĩ mamũrĩtwo elders thutha wa kuma njera nĩ tondũ nĩ mathondekete mĩtugo yao koguo niĩ andũ ethĩ nĩ tũmwendete na nĩ tũmwĩciragia mũno mũtigakue ngoro na akorwo maũndũ marĩa mekuo ti mahũthũ ũtugi wa Ngai nĩ ũkũmũkinyĩra ndĩrenda gũgeithie nginya ira ũrathomire kũrĩa Naivasha nĩ kuo ndĩrathomete ũrathomire Naivasha town parish na nĩ makenete mũno nĩ ũndũ wa kũmagenera mũthenya wa ira nĩ kuo ndĩrathomire mũthenya wa ira tũrarĩ na Thanksgiving Sunday na nĩ manjĩrĩte moderate ona gũtarĩ ũndũ ũngĩ rĩ ũgoka tu ũtũthomithie gĩthomo gĩa Thanksgiving nĩ twatindire nao gĩthomo kĩega mũno mũtungatĩri David Ngigĩ thengio mũno na athuri aku na members nĩ twarĩ na gĩthomo kĩega mũno mũndũ ũngĩ adherent wa PCA kũrĩa Umoja wĩtagwo Professor Wakiri Paul Kifisho tumita Dr. Paul Kifisho nĩ mwe mũno anjĩra atĩrĩrĩ you are the spiritual leader at the behemoth ratara PCA nĩ kĩndũ kĩnene mũno na akanjĩra ngũgeithie mũno na nĩ akena mũno nĩ gũkuona na arathikĩrĩria ũkiuga ciugo ciĩna ũhoro wa ngũcira kanitha nĩ mwĩna itemi rĩnene mũno rĩa gũtũma andũ manyitane tondũ ndĩgua wakena mũno hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na haro na kwĩna thayũ ndona kũringana na ũrĩa arandĩka message arenda ũhoro ũcio wa thayũ nĩ mwega mũno bũrũri nĩguo nĩ tũthingatĩte na twenda kũũthingata level ciothe tũthingate family-inĩ tũgĩe na family ciĩna ũiguano twoima hau tũthiĩ matũũra-inĩ neighborhoods andũ matikagĩa na ngũĩ tondũ kwagĩa ngũĩ andũ matikũraga makuanaga ũru kwagĩa kaũndũ ka family mũtikũnyitanĩra neighborhood ciagĩa na mathĩna tũtikũnyitanĩra ũhoro ũcio ningĩ tũũrehe ona kanitha-inĩ ũhoro ũcio tondũ na kanitha-inĩ andũ no magĩaga rĩmwe na ngucanio tũkamera atĩrĩ harĩa mũngĩkorwo nĩ mwahĩtania rĩ tigai kwenda kũnenehia ũhoro ũcio kwanĩrĩra atĩ niĩ na Njoroge wa Gĩthĩnji tũtiguanaga wanyona hau ngũragia tũrĩtigana rĩu rekei tũtige kũnenehia ngũĩ iria ingĩkorwo ciĩ gatagatĩ gaitũ tũcarie reconciliation tondũ mwathani Jesu Kristo okire nĩgetha tũreconcile tondũ tũtiarĩ a Ngai twarĩ kũraihu mũno nĩ twahĩtĩirie Ngai mahĩtia marĩ moru mũno no Ngai akĩkua thirĩ witũ akĩũrĩha we mwene nĩgetha tũtuĩke ake koguo na ithuĩ ona angĩkorwo andũ nĩ mathiaga hĩndĩ makahĩtania family-inĩ andũ mahĩtanagia andũ makahĩtania handũ harĩa hangĩ no wega gũcaria reconciliation na rĩmwe ũngĩona ũndũ ndũra move handũ ha kwaria mũno ambũthi ũhoere ona kwamba wambe ũkirĩre mũngĩhĩtania na Njoroge wa Gĩthĩnji to nginya ũtithie ũkiuma na haha njokĩraga andũ mũthuri ũcio nĩ twahĩtania ĩkoguo ũthiĩ ũkire na ũhoro ũcio ũhoere ũtegũtinda ũkĩra andũ aingĩ tondũ wario mũno nĩguo ũthũkaga
atiriri nginya Wanjiku wa Gitonga no wa PCA ni Wanjiku ti member witu mwega muno aretigo ndirakimenyera ha mara ndumira ngamenya gende kama Wanjiku wa Gitonga kuma kure kwa Inoro FM ajira ngeitheria mutungatiri witu kumbe ona Wanguku ni member aya Mukuru ona nä twä rä ga må cemanio kå rä a gwake Bantu Africa mwaka å cio å rathirire twaina ä rä a twä taga GSC ä rä a ä gå tarä na General Assembly na ngå kå nä watå nyitire å geni kå rä a gwake na nä tå gä kä nyua kahåa gake tå gä kä igua wega må no tugaga no Wangũkũ haya må ndå ngä coka njä ra atä rä rä ũyũ aratwandĩkĩra kuma kũrĩ twa Presbyterian member wa kuma kũrĩ twa Rwai Central Parish aranjĩra ngeithirie tu mũtungatĩri no mwĩre tũramwendera mahinda mega mũthenya wa rũciũ nĩ ũndũ wa 24th General Assembly. General Assembly nĩ ũndũ wa mũndũ hiũ ũtarũmagĩrĩra kanitha wa PCA ĩkoragwo arĩ kuga atĩa? Kanitha wa PCA wathagwo nĩ kĩama harĩa igũrũ wathagwo nĩ kĩama gĩtagwo kĩa General Assembly onakorwo rungu rwa kĩama kĩu nĩ kũrĩ magoti mangĩ igoti rĩrĩa inene rĩa General Assembly harĩ igoti rĩngĩ rĩtagwo rĩa Presbytery rungu wa Presbytery nĩ harĩ rĩngĩ rĩtagwo rĩa Parish rĩu igoti rĩa General Assembly nĩrĩo rĩnyitithanĩtie Presbytery ciothe nĩ gacũmbĩrĩ kwoguo rĩrĩ nĩrĩo rĩheanaga mawatho maria megwatha kanitha kwa ihinda rĩa mĩaka 3 rĩka review maria makũrũ na rĩkongerera mangĩ merũ kwoguo rĩrĩa igoti rĩu rĩacemania andũ nĩ makoragwo mena expectation nyingĩ mũno ta rĩu tondũ nĩ tũracemania kuma rũciũ nginya harĩa Friday Saturday andũ nĩ metereire kwĩ matua tũgatua ona ta rĩu mogarũrũku macio rĩngĩ na matagũtuĩka rĩu rĩ ũndũ ũmwe nĩ njũĩ andũ nĩ makoretwo makiuga ikundi cia kanitha wa PCA he hĩndĩ kanitha waciririo kiuga ikundi icio ciambatana kũrĩa igũrũ ironeka ta gũte wĩra iraruta tondũ no mbeca iretia kwoguo gũgĩtuĩka ikundi ici nĩ ithimĩtwo ikinyage Parish na andũ rĩu nĩ marĩtie mũno gũkoiga aca nĩ mwagiririe anake aitũ na airĩtu aitũ monanage na andũ a matũũra mangĩ tondũ rĩu maikaragwo haha Parish rĩu kwoguo rĩ hena move ya gũcokia ikundi thĩinĩ wa at least ikinye Presbyterian ũndũ ũcio of course nĩ ũkĩbatara review ya constitution tondũ igĩcokio na kũu constitution nĩyo yacicokirie na hau kwoguo no tũkũbatara gwĩka review he maũndũ maingĩ mathiaga makĩroragwo nĩ tũcenjagia nginya mĩaka tũkoiga rĩu athuri mamũragwo kuma haha kũringana na ũrĩa tũrona life expectation igĩthiĩ igĩcenjagia nĩ ũndũ wa ũguo igoti rĩrĩ nĩ igoti rĩnene mũno tondũ rĩrehaga andũ kuma Presbytery ciothe commissioners magacira report igathomwo resolutions ikahĩtũkio na nĩcio itongoragia kanitha for 3 years and even beyond na kwĩ maũndũ manekwo mariviagwo makeherio kwĩ maũndũ merũ maciragwo na makongererwo kwoguo rĩrĩ igoti nĩ inene mũno na kwoguo twĩna a lot of expectations he rũgano rwekirwo gũkũ gwitũ kwa Royal Media rũmwe rũgĩkwo nĩ Sam Gĩtuku Citizen rũngĩ rũgĩkwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Erwa Nyambura gũkũ kwa Inoro TV atĩ ũhoro wa gũthiĩ kanitha nĩ ũrathiĩ ũthiĩte thĩ mũno ũgakora kanitha ĩraihũragwo tene ũrathiĩ ũgakora andũ nĩ anini na ũgakora andũ arĩa akũrũ na andũ arĩa anini mũno no gwĩ gĩpati kĩnene mũno kĩrora kanitha hihi nĩ muonete nĩ mũnotĩte ũndũ ũcio kanitha-inĩ wa PCA kana nĩ no kũrĩa ta Catholic na kũrĩa kũngĩ monete ũguo ũndũ ũcio nĩ gwĩtĩkĩra atĩ generally gwĩkuo atĩ particular andũ arĩa ethĩ nĩ marakinya hĩndĩ makaga bata wa kanitha na kwoguo nĩ tũroria atungatĩri aitũ na elders aitũ ma device ways ya kũgeria gũcaria andũ ethĩ ti no horo wa gũthũkia injiri no nĩ ũhoro wa gwĩciria atĩrĩrĩ yuthi itũ rĩ nĩ atĩa ĩngĩkwo ĩkenagĩre mũthenya wa Sunday gũthiĩ kanitha na nĩ tũgeretie ithe previous nĩ kanitha witũ warĩ na no wĩtagwo kanitha wa Thigoci na wa mũtaratara kanitha wa Thigoci rĩ wahũragwo gatarama o gatarama karingagwo ũguo gathiĩ gatwarithĩtio kahora na mũndũ ndendagwo inie mwena ũyũ kana ũrĩa ũngĩ no tũkĩona atĩrĩrĩ hatirĩ handũ maandĩko maregete andũ mahũre hĩ andũ maine kwoguo tũgĩthiĩ tũkĩrora ũhoro ũcio na tũkĩgarũra nĩ tũgĩikaraga tũgĩcenjagia program citũ kũringana ũrĩa tũrona andũ marabatara na kwoguo nĩ tũgũikara tũkĩaragia na nĩ tũra-advise nginya nĩ department itũ ya youth na ithuĩ ene no tũrona atĩ kwĩ maũndũ tũkũbatara gũthiĩ tũgĩcenjagia youth ĩngĩtuĩka involved atĩa wega kanitha-inĩ gwĩ kũndũ parish ciandĩkĩte andũ metagwo youth coordinators arĩa mateithagia kũmenya mabataro ma youth na makera session nĩgetha session imenye ũrĩa ingĩkinyĩra andũ acio kwoguo nĩ tũragathĩrĩria parish as much as ũrĩa ingĩhota icaria andũ mena ũũgĩ na wendo na passion ya youth nĩgetha makorwo makĩruta wĩra wa youth coordination gũcaria mabataro ma youth ũrĩa mangĩthiĩ makĩroragwo nĩ kanitha wothe nakuo kanitha ũthiĩ ũkĩroraga angĩkorwo ti kĩrĩkanĩro tũraregana nakĩo angĩkorwo ti mũthiĩre wa kanitha tũraregana naguo maũndũ marĩa mothe mangĩ accommodate andũ ethĩ arĩa mangĩhota kwamũrwo athuri a kanitha nĩ mamũrwo arĩa mangĩhota gũthurwo deacons mathurwo ikundi-inĩ ona kũgĩa na service ya youth ikĩroragwo nĩ session rĩ nĩ ũndũ mwega mũno tondũ hihi mathiĩ kũu nĩ maiguaga rĩu haha we belong here haha nĩho tũrĩ na kwaga kũmakũma tondũ andũ ethĩ rĩmwe nĩ magĩthiaga magakĩhumba mĩhumbĩre ĩngĩ andũ ethĩ rĩmwe nĩ mathiaga makagĩa na style ingĩ nginya cia njuĩrĩ na rĩmwe tũkaigua ta iratũrakaria
reke itumorie na wendo angiko kindu ni offensive ndanona nake mekirite mwikirire fulani wa njuiri agacoka overtime overcome kaundu kau koguo bata no kumuonia wendo na kwaga kumakuma tondu na ithu tukiri andu ethi kuri maundu twekaga matakenagia ciari muno akiriguo riu no menyire andu angema no mariandika message haha he muthigitagwo wa Ngai wa Muindo muno twitaga director ucio ni mwinjiliст wa ndeithirie muno ria ndari ku ona riguo raiga atiriri thank you we were there during his training at Gemwa he's a great friend ndugithio cere andu cia Gemwa gwitu Gemwa ni njukaga ria kuoneka mahinda na andu a Gemwa mangenagia he muthuri wari kuo elda wetagwo wa Ngengitherit wa Ngengi ndamuwi wega na endete kuga Gemwa ni ngima riu koguo tondu aragia no shamba muingi aragia no shamba Gemwa ni ngima hindi yo niyo ndakiri ku twari na muhunjia gwitwo wa Ngai na no anyonirie matura akinjeria na hindi yo parish ndiari ya Gemwa yari ya Mathare yari parish nene muno twathiona kuria DB tugoka guku Gituamba tukambata nginya Githunguri kwa Mukua tugathie Karia tugathie Keiria tugathie Riuki na twathia maguru riu wa Ngai no wanyonagia shortcut mo matura ni makwa mothe ku guothe wa gweta Karia guothe ku matura ma Magotori ku guothe ni kundu njui ya Kiaibabu riu haitu ni Gemwa haria munende kwa Kinyungu kwa hana wa Kinyungu rori kana mutata hana Kinyungu gwitu hari oguo wathira kamara kau gathie tena Kiaibabu bas riu kunu kwa gwitu hau ni haru gwitu no guthoma ndigithomeire hau Gemwa ira moderator witu no tumufatare muno Naivasha East Parish ihinda riri ngwiciria ni roni kuriona tumaundu turafatara guthondekwo Naivasha East Parish ni gukoretwo na changamoto na ni turamahoera na ni turahoya Ngai amahe kuhona kuria makubatara na ni tukurugama nao andu a Mombatha ri ndukimaririe kigo kimwe nago kumaria na Githweri tondu njui na shirika ingi muno kuria mwena wa Mombatha watu wa pwani habari zenu huko pwani tulikuwa huko mwisho wa mwaka na tulikuwa tunagawa presbytery ya pwani. Sasa tuna pwani kaskazini, tuna pwani kati na pwani magharibi, na kwa hivyo tunajua kwamba karibuni maeneo haya yatakuwa sana. Maeneo ya Taveta tuna mchungaji, tunajua maeneo ya Sagara bado hatujapata mchungaji, lakini tunawawaza na kuwafikiria. Pia tunajua kwamba upande wa Lamu mahali Mpeketoni na kwingine pia tuna mchungaji upande huo, na kwa hivyo tunawajali, tunawapenda na tunazidi tu kuwatumikia. Niguo wakamera kamwe gakuritikire tondu kama wi haha ri mukanjia igongona gacigana rucio. Igongona ria rucio rikanjia thaa 2 hau niho tukaba tugie na githomo kiu gikiuga kirike ri ni twetereire atongoria bururi, ni twetereire mugathe president Dr. William Ruto, ona deputy president turetikia tondu akine member witu ni agoka, ona heshimiwa ingi ona twacemania muheshimiwa mwe haha na ndirikania rucio ni magoka tukorwo twi hamwe nao. Koguo ni nguria andu aria magagiuka makinye tene tondu ru muthamaki nake agiuka tutingikenda kugia hatikano. Koguo andu aria makenda guka rucio moke tene na mundu atigirire ena gatagi gakuga no tondu no ugirio kuingira kihingo-ini uikondroka wi commissioner aikondroka wi delegate aikondroka wi mugeni tondu mugeni ni ahego baji ya kuga ni mugeni. Koguo ni tungimoria thaa 2 latest thaa 2 na nuthu mundu wothe urenda gwakorwo igongona riu physically agoka. No riri ungikorwo ndukahota ri ni tuli TV twitagwo CAC TV no horo cio ni ukamemerekio particularly igongona ria installation tondu njoroge tugakorwo tukiinstall andu ana muthenya wa rucio umwe ni tukagia na honorary treasurer ero ndore urugaraga mathabu maitu no rio thuritwo no rio kambiria wira etagwo Elder CPA David Dumo ucio ni agatonyio wira muthenya wa rucio. Uria ungi ugatonyio wira ni Deputy Secretary General tondu uria urari ho ni ararikirie ihinda riake. Riu twina Deputy Secretary General mweru witagwo John Bae Muraga ucio ukorwo munini wa Waihenya ucio ni munini wa Waihenya ari okuo tondu Waihenya ndarikitie ihinda riake. Koguo ucio takaingirio wira uria kaingirio ni deputy wake. Riu rucio ningi moderator wa General Assembly ya 24 nake ni akoya Bible yours truly ucio ni ugekika rucio God willing na tukigia na ihinda muthamaki atwaririe ona atongoria acio mena ni tukamahe mweke. Niguo congratulations in advance kama ndaga gakiuria kama ni mumemba wa PCA ni alivyotiria jamba how ndio ru mori ciria cia githeko akotiganjoria nginya kandi sign to nginya ri yes kama wa gogoyo ri ringi ni kagati gakoro ndiroka kaingi no ni kanitha nyendete muno na ndite riu gukuria te ya moderator kai mwakirire kwagia thirikari ino kanitha
nä tå koretwo tå kä aria wana Kamau tå tingä tä kä ra gå kira tondå tå ngä kira ona bibi witå no å thire na rå rå ĩmwe ya kanitha nä gå tuä ka prophetic koguo nä twaragia rĩmwe hihi nä gå kinya å horo takinyaga gå kå no nä twaragia na tondå ndaigua rå cio nä mũgakwo na atongoria rĩ mathaithe wagä a kanyomere atä rä rĩ mä tino nä ingä hire mwananchi arauga ndarä kanyamå må huko ndagĩtarĩ nĩ agomire twathiĩ thibitarĩ tũtirakora mũndũ wa gũtũrora na tene kanitha nĩ yaragia nĩ ngũririkana hĩndĩ ya mũtungatĩri wetagwo Alexander Kipsangarap Muge na Bishop Gĩtarĩ Reverend Jesse Kamau no rĩu inyuĩ muonekaga ta mwehumbĩria mũrĩngĩtio mwe na thirikari tuge atĩrĩrĩ bwana wagenia tondũ wĩ mwaria atĩrĩrĩ bwana Kamau ti atĩ nĩ mũrĩngĩtio twehumbĩria na thirikari mahinda macio waiguaga bwana Njoya na bwana Muge na Bishop Gĩtarĩ matiahanaga maya tũrĩ hĩndĩ ĩyo thirikari yarĩ mũrĩmo ũrĩa na wandu aya angĩ mũrĩmo ũyũ no thutha wa gũka kwa multi party rĩ rĩu nĩ tũhotaga kwaranĩria na rĩu aria nĩ maingĩhire hĩndĩ ĩyo tiga nĩ acio maragia ona media ndĩaragia magathĩti matiaragia rĩu koguo nĩ kwaragia andũ aingĩ rĩmwe ona twaria tũkaga kũiguĩka ta tũtararia tondũ rĩu aria nĩ aingĩ na rĩu space nĩ yahũthire rĩu nĩ nguga ũndũ na nyinũke na thayũ hĩndĩ ĩyo ngĩaririe Gĩtarĩ nĩ akorwo gwake mũciĩ nĩ mĩkora ĩkaingĩra gwake mĩkora ta 30 gwake mũciĩ gũthiĩ bwana Njoya yahũrirwo mbara cigana nyingĩ koguo rĩ rĩu ona ingĩaria ona ngiuma haha ndigũthiĩ ngĩhũgaga tondũ rĩu wĩyathi nĩ waingĩhire na ngwĩciria rĩu wĩyathi kũcio kũingĩha rĩ nĩkĩo rĩmwe twaragia tũkaigua ta tũtararia no nĩ twaragia nĩ ndakorera mũkĩri na Njoroge ũhoro wa andũ ethĩ na ndeyũria ũrĩa kanitha reka kũgucia andũ ethĩ tondũ wathiĩ kanitha thikũ ici rĩ ũkoraga baba na mami nĩo aingĩ gũkĩra ithuĩ andũ ethĩ kanitha twa PC mũreka atĩa kũrehe andũ aya ethĩ kanitha-inĩ nĩ ndakorwo ndagweta atĩ nĩ twĩcirĩtie ũhoro wa ministry ya youth mũno wa mbere nĩ tũrĩ department ya youth thĩinĩ wa kanitha witũ kerĩ nĩ tũkoretwo tũkĩhinyĩrĩria maparici nĩ ũndũ wa kũgeria kũgucia mbeũ njĩthĩ kanitha-inĩ kũngĩhoteka gĩai na coordination ya youth no rĩ coordinator maũndũ ma youth na kũgeria gũthikĩrĩria ayuthi mangĩenda atĩa angĩkorwo ũndũ ũcio ti mehia rĩ mũtiwĩtĩkĩrie ndũreke youth moke kanitha-inĩ mahũre ndati ndũreke moke kanitha-inĩ mahũre mũbira angĩkorwo mwĩna kĩwanja kĩiganu mũtiĩgĩe na training cia youth kũmonia gũthaka keyboard gũthaka drums na arĩa marĩ mamenyeire na kũu kũngĩ mũkamarehe mũkamera ũgĩ ũcio nako maũrutire kũrĩa gũtagĩrĩire warehwo gũkũ kanitha-inĩ nĩ ũkũruta wĩra koguo nĩ tũracaria njĩra ciothe iria ingĩtũma youth tondũ waingĩ moke kanitha-inĩ nĩ tũrageria kanitha nĩ kĩndũ wagweta kĩega mũno Kamau aiga atĩrĩ